Haya. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, mundu wothe urutaga wira kwa Royal Media ukai na ihenya. Josephine, Alice, Shege, Utiuke, America Inoro FM, ukai nyothe. Mutige afuna ikarete hau ni eguka baadaye. Royal Media is a very big family. Na twegoko ithuothe mutungatiri tutingetekera gukuheteria na haria tugukorwo tuhititie ni wihia witu munene ma uguo twahera mbere. Karibuni sana. So muturi wa muiru arutite wira wa Inoro miaka igukinya 24-5 uguo family tunene tukwambia na aria mataragia turikie na aria maragia uguo mundu wothe waragia. Haya, amemerekia tene Zulu Thiongo PM Square ukai haha ona inywe mwari gwitu mugithama besha shaiki ha ukai PM Square ndoka please na Zulu Thiongo ndagika citu cingi hamwe no ndagika ithatu uguo kai introduce ado wagari. Haya, Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Mbĩrũ wa Njirũ kana Shiro wa Njakero. Tũrutaga na mũturino ngoragwo ofici ya matangatho Longonot. Thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Gacuhĩ, rutaga na mũturino nĩ mũrata wakwa. Thank you. Praise the Lord. Njĩtagwo Alice Wanyaga, ndũgamĩrĩre Inoro TV. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Josephine Wathuo, moragwo ndĩ bundi wa mĩtambo. Rĩrĩa ndathiĩ gũkanika mĩtambo nĩ mũiguaga mũturi akĩnyanĩrĩra kũu Josephine na ingĩra. Nĩwe ũyũ. Asanteni. Praise God. Murega inyuothe. Njĩtagwo Naomi Jerry wa Kĩhigĩ, ndĩ sales kana commercials. Murega inyuothe. Njĩtagwo Waithĩra, ngoragwo commercial. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Chege, turutaga na mũturi, ngoragwo mwena wa sales and marketing. Pole mũturi. Twendagia matangatho ũguo ngoragwo mwena wa commercial. Na mũturi nĩwe voice itũ, na tondũ nĩũheaga andũ kũũmĩrĩria, tuoka gũkũũmĩrĩria ta timu ya Royal Media. Murega inyuothe. Marĩtwa njĩtagwo Kĩari, ndeciria gũkinya gĩikaro gĩkĩ njũkenu gwĩri maitũ na mũturi na bamĩrĩ yao, tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩmekwenda kũũmĩrĩrio, ũmĩre tũrĩ hamwe na Ngai nĩekũmũteithia korwo mwena wa mbeca. Mwathani aromũrathima. Njĩtagwo Jane Waithĩra wa Nyaki, niĩ ndĩ agent wa Inoro kũrĩa Gĩkũyũ, mũturi twambanĩrĩirie nake, toguo Gathoni wa Mũcoka oiga niĩ nĩwe wanyandĩkire wĩra, koguo ndĩna mĩaka 15 thĩinĩ wa wĩra wa Inoro, no niĩ nyendagia matangatho. Mwathani amũrathime. Amemerekia tene Zulu Thiongo, mũhũrĩre irohi tene nĩ gũkũra. Mwathani arogocwo. Praise God. Niĩ njĩtagwo Zulu Thiongo, arĩa Gathoni wa Mũcoka atigĩire na timu ĩno, na niĩ ndoereire itwarana nao mĩaka mĩingĩ, ũguo ndoya nĩ akwa mũno. Mũturi nĩ mũrata wakwa, na mũkĩra ndũmĩrĩri ya macakaya on behalf of my family. Thank you. PM AM squared. Wabete mama. Muriega. Wega wakwa wambĩrĩirie Inoro. Ũguo Inoro niĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona kũrĩa guothe ngoragwo ũmũthĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩ Inoro FM.
BM squared. Mundu wa Mombasa. Wow. Aye. God is good and all the time. God is good and all the time. Muragire thikiririe crowd. Ni njukire. Mugitigire horo wothe ni mwahe umuthi na ndacokia ngatho muno ni inyui guka kuonia muturi wa muiro wendo wanyu hindi iria ona ithui twaigua turi thi muno kiwitikia ona riria tutigitwo ni andu aitu tumagiririo ni muturi umuthi ni tukire kumumiriria na family yanyu Ngai amuhe hinya na amuhe thayu njitagwo Waithira Mwaithirania. Good morning. Mwathani agocwo ringi nie njitagwo Muthoni wa Ngunjiri kurehagira ndumiriri cia wonjoria Inoro FM na Inoro TV na makiria yoguo ndi producer turutithanagia wira na muturi kwa hakuhi muno na pole muno muturi hamwe na family yanyu Ngai arothie na mbere na kumuhe kumiriria Ngai amurathime muno. Kristo ende Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji na ndi mutangathi. Nikuona ndona aini ndona kandi umwe wao. Ni guku ni gutwambiririe njane itu na munene na mundu gwitwo muturi tondu nikio twi haha guku ni kuo gwitu. Andu iki ni mwe guku koguo ndingicamba ndaiga ndi wanyu. Andu iki ni gwaio kaundu kanini muriega. Thank you very much. Ndajirie utangatha mubira hatwe na muturi haha kiharo giki gia ikimo na mutungatiri thomagira kanitha wa Catholic wi haha uyu wa Holy Rosary Catholic Mission. Nindi na kindu kingi nguongerera handu ni ha tabarira itu ria ndehaga ya Inoro rucine na handu ni ha Kamau wa Kang'ethe. Ni mwanyita ndumiri ya Kamau wa Kang'ethe ya kunjirite ndekuhota uka tondu muthi aritinda wira ndire menya muthi gutinda wira nginya hwaini ajira ndehere muturi pole shitu muturi pole sana as my brother na kwina we na family yako tuwakwira pole na Ngai wa moya kuumiriria. Nijue mathati mega tutingeta kuga maundu maingi wa Ngai thank you muno ni kanya gaka. Thank you. Muriega ringi. God is good and all the time. Ili yoko ni uranya nisalimie hivi tafadhali. Good. Mitambo-ini ya Inoro FM oro muthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 ngakurehera tabarĩra ya kuihuria njitagwo Njomo wa Nyathira. Ndikaga ndeika ndijugaga na kihiki njikarĩire muno ndia ndũmbĩ. Muriega tumukumie Yesu Kristo. Muriega tumukumie Yesu Kristo. Nende wa Yesu roka na nindehaga tabarĩra ya kuihuria turi na Njomo wa Nyathira kuma thaa 8 nginya thaa 10 cia hwainĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi wa Inoro FM na Inoro TV thĩinĩ wa mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Tuna DJ Mark George na tuna producer witu hae etagwo Alice. Thimutirete mũgithi muthikagira mũgithi mwĩroragira thimutikio muturi wa mwĩro ni best friend yakwa ũrairo hĩndĩ ndũ ũhoro ũcio. Ngai amũrathime na pole sana muturi na Ngai amũmĩrĩrie. Thank you so much. Muriega inyuothe andu a gwitũ ikino muriega Ngai mutuconore na ni gwitũ ngeithikai wega muriega. Aya nie gwitũ turingagira haria tugathie nginya itura ritagwo Kamondo no ndakinya kwa Inoro ngeita wa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Niki ngenge tutigithania na wendo wa Ngai no ngari kuona thina ni aina hinya. We ndu no itharitwo riaku kawitagwo ati ni njitagwo Koro ndari kirota tuge atia na ni ati java njitagwo Joy wa Macharia. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kwa urio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi muriega. Ni uria ngienda kuga ni ati mundu uria wanyandikire wira na wathomithirie wira na twamemerekagia nake ni Gathoni wa Mucomba. Gathoni wa Mucomba Ngai arokurathima. Hĩndĩ ndaingĩrire kwa Inoro ndakorire muturi na nĩ ndirikanaga kiugo kĩrĩa athomeire kĩa mbere na nĩ ngũgĩthoma tondũ kĩarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Siraki 25 mũhari wa 2. Kiugo kĩoigire atĩrĩrĩ,
ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno, nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo, mũndũ gĩtonga wĩ maheni, na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu ngĩamũkĩra mũthũri wa ũrĩmi kuma gũkũ Ikino njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcũe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ũngĩũkĩra rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko nginya thinacara cia kĩroko nĩ ũkoragwo ũgĩtũthikĩrĩria wega na mũndũ gwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ. Na njũĩ nĩ mwendete Mwathani na nĩ njũĩ nĩ mwendete kũgoca Ngai. Mũturi wa Mũirũ nĩ mũrata wakwa, na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na Mũturi nĩ atĩ ndanogaga. Mũturi nĩ akũnũti nĩ weka ona kamahĩtia kanini na ndakũnoga gũgũcorrect kana gũkwĩra haha Wanjirũ hatinathiĩ wega, haha Wanjirũ nĩ ũkwagĩrĩire gwĩka ũũ. Na reke njuge Mũturi nĩ mũrata mwega na nĩ mũrata mũndũ rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ Mũturi nĩ agũka na akũnyitĩrĩre na thimũ, ndanoga kũhũrĩra thimũ. Ngai akũrathime mũno Mũturi, nĩ wĩra mwega. Na nyũmba yanyu tugathiĩ na mbere na kũmũhoera, Ngai amĩrĩrie ngoro cianyu, Ngai athiĩ na mbere na kũmwenda na kũmwĩka wega. Koguo tũrokanĩra rũciũ rũcinĩ thaa 10 cia kĩroko tugoce Ngai tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Barikiweni sana. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa igongona rĩa mathiko makumagaria ithe wa Ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ marathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikino. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Thank you. Nĩ ndĩramũkĩra na njĩra njega Ng'ang'a wa Njoroge, na kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Ikino nĩ atĩ makiri ma andũ nĩ mayumĩrĩtie kũhe Mũturi wa Mũirũ pole thutha wa gũtigwo nĩ ithe mũmũciari, na harĩ arĩa othe meyumĩrĩtie mamũtarĩte na makamũhe kũmĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo akiumĩrĩria arĩa angĩ. Agendi a mwĩhoko mũrĩega, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Amũkĩra ngendi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro mĩaraho na njĩra itiranĩte. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Makiri ma andũ magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ikino mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro Mũthuri ti Mũirũ wa Mũturi ũrĩa nĩ ithe wa mũmemerekia ngũthi wa Inooro FM Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa amemerekia a ceceni ĩyo mekinyĩte. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki Robert wa Maina ũrĩa nake wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Mũirũ wa Mũturi akĩhurũkio na mĩaka 97 nĩ rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kũigĩrĩrĩka na kwĩyeherania na mũtugo wa ũnyui wa njohi nĩguo gũkinyia mĩaka ta ĩrĩa Mũirũ wa Mũturi ararĩ nayo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma Ikino gũkũ nĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Melody kana Gĩtaũ wa Mũtura na ngoragwo Inooro FM Digital. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu kwa Inooro kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega na nĩ ũganĩtwo mũno Ikino na Wanjigũ na Wairi mũno. Ndĩna mwanake wĩ haha thomithagia kĩrĩkanĩro. Mwanake ũrĩ no na mwanake we ndũĩ ndona kwanja ũnjĩra wa PCA na andũ akanitha nyume na ndũnaumĩra nĩrĩga we Njũgũ na Wairi mwathiaga kanitha yao PCA hĩndĩ ĩrĩa kwĩna iruga si mũndũ ũtoĩ mũrĩega. Njoera guoko ũguo, njoera guoko ũguo, cokia na thutha high five. Thank you mũno. Niĩ tũcemanagia nawe kwambĩrĩria thaa 10 o nginya thaa 1. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Bwana asifiwe.
thank you muno mwena wa kigongona asante sana nĩ gũtũnyitagĩrĩra na mahoya thank you muno ndungata nĩwe ũtũnyitaga ũgeni andũ arĩa othe twandĩkĩtwo thutha ũyũ Mũturi nĩwe ũtũnyitaga ũgeni kwa Inooro na ndamuona nĩ ndirikana mũhunjia witũ kũringana na mahunjio make harĩa twahunjĩirio nĩ mũtungatĩri atwĩra kĩrĩa kĩgiragia tũrathimwo agĩtwĩra rora ũcio mũrigainie mwĩre nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio niĩ ngĩthiĩ kũrora rĩtwa rigainie na baba mũhunjia akĩona ndinamwĩra akiuga mwĩre nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio gĩthiĩ kwĩra baba akĩnjĩra geria kĩhĩ Fota kĩrimũ ndũrigwo gwathĩkĩra mũhunjia kana baba thank you naguo mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa Mwĩgarĩko live rĩu niĩ kwaria ma Tata Sadia Mwathani arogocwo Bwana asifiwe andũ aiki no Mwathani arogocwo anapomete kũndũ gũtiganĩte Mwathani arogocwo njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani thank you thank you referee thank you muno na wakang'ara ukaha wakang'ara ukaha nao aria metaga mashabiki sugu a Inooro marugame haria marugamirirwo ni patron ithuĩ no tũikare thĩ mashabiki aria mokire ta Casten kuma Njoro Kamau Casten nĩ mũrata wa Mũturi thengio mũno mashabiki marugamirirwo ni patron o kuheana ndũmĩrĩri ya macakaya peke yake. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo Yesu nene wake oroka semeni haleluya tena basi mũtungatĩri niĩ njĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara no niĩ ndĩ mũbatithie Geto James kanitha wakwa nĩ wa Salvation Army Jesu wokovu na ndĩ member number 817 nungamĩte aba nĩ patron wa mashabiki ma Inooro Kenya yothe na diaspora na no ni chairman wa Jubilee Kirinyaga ga mũtungatĩri wanyonaba na niĩ ndoka kuretera birambi ciakwa kwĩ family ya Mũturi nĩ mũrata wakwa ona nyina nyona anjũria mũcere wakwa ũku ndũkorie mũcere ndĩ naguo ona ngũkũbĩo rĩu andũ makĩonaga tondũ gwitũ tũkũragia mũcere wa mbico na nĩ tũtugaga tũthiĩ gwitũ mwea tũrĩage mũcere bau nĩ mũtungatĩri ndĩ wega mũtungatĩri ndĩ wega tũtenaretera mũcere no nĩ ngamenya ũrĩa ũgũkinya na njuge Mũturi tiga kũmaka na inyuĩ bũrũri tigai kũmaka ona atungatĩri tigai kũmaka maboya mekuo na Mũturi atũboyagĩra na tũkuga bũrũri wagĩre mbura yure tũbone ciana citũ itikanywe bangi na itikanywe njobi mũtungatĩri boyayo ũguo na itikorago o ũguo tu tondũ inyuĩ no inyuĩ mwogire mũgokĩra tene rĩu mũrakoma tene Ngai amũteithie thengiũ mũno nyina Mũturi ũka mũcere ũkũragia naku ũka rĩu wamũkĩre mũtere mũtwarĩre ũcoke mũcere ũthĩre agote kĩndũ waigua ndagĩtarĩ ũmũnenge na Dr. Irongo ũmũnenge ngirisi ithano Kĩnuthia Njenga waigua arĩ mũcere nĩ mũru nĩ ndeka ũru kana ndeka wega nawe ke ciaku cia gũtũmĩka ndũkarekera nĩ wega mũndũ mũtungatĩri no ndĩrĩũka gũkũ rĩrĩa ndĩrĩũka tũtikarie ciaca tũtiaragie mũndũ mũtungatĩri no tũmenye tũma ciaca bũrũri ũyũ nĩ wa ciaca no tikathũke mũkĩonaga. Thank you, Dr. Jenga and Dr. Irongo. Dr. Kamau Lanet, kindly then Fred Afune. Nĩ tũracokia ngatho mũtungatĩri tũrathiĩ tũnyihĩtie twandĩkĩte no kũingĩha tũingĩhire na tugaga kaba tũingĩhe thengi daktari. Mwathani agocwo ndagĩtarĩ wanyu wa magego nĩ ũyũ Dr. Irongo Ascendento Mũturi wa Mũirũ maitũ na family yothe receive my condolences poleni sana. Tũmũkumie Yesu Kristo tũmũkumie Yesu Kristo hamarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma Rwaka St. Peter and Ann Medical Center
muthuri uyu arari murwaru wakwa na baria muiru ni murutete wira ni mugeretie ni mwikite uria baba ingi mwikira ingikira mundu witu na tumwire poreni sana, poreni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama nitobakwa njitagwo Daktari Kamau wa Lanet na muturi ni mugata wakwa muno no ndiendiraga na uhoro wa mahiũ. Asante. Thengiũ muno tugukinyia hau nigetha tucoke twite director witu Fred Afule no indi na nie turugamite haha na munene wakwa njitagwo Benjamin Wangari na family no ya Muturi ndi murata wao ndia ndaingirire Inoro tuoyo ni Gathoni wa Mucomba riria mukuona Gathoni wa Mucomba akiaria handu he Inoro ona thengia ni miaka mingi thutha ucio ni tunyihaga niwe watuheire mweke ucio na ni tukuhoyagira Gathoni. Thengiũ muno Muturi na maitu na nyumba yanyu, Ngai ni ekumumiriria na maitu ni wangenia muno ni karogano makiria ati wahurirwo ni gucogotha. Thengiũ muno, Ngai amurathime. Arakete hore director witagwo Fred Wafure makofi bega. God is good and all the time. I will ride on the protocol already established. I am going to deviate a bit from the French that has been spoken here for a while and say that on behalf of Dr. S.K. Macharia, our Vice Chair, Gathoni Macharia, our Managing Director, Washira Waruru, and all the members of staff at Royal Media Services, Pole sana to you, Muturi, and the family. I think we're here to celebrate a life well lived. And I also think that although I never had a chance to meet your father, through you for the past 24 years, I have been able to meet him because of the kind of son he raised. We have never given you a memo at some point. Mheshimiwa Gathoni was your boss. There was Zulu there was Edith, and now there's Jeff. Nobody has ever come to complain about you. You are honest, you're reliable, you're dependable, and I have seen you since you were tall, young, and handsome. Now you're tall and handsome. I am not sure about young anymore, but you've grown. You've become a pillar for the station, training the other young people who come along. So the legacy of your father will live through you, and many of the guys that you have raised, Wakili Njuguna, and all the other people that you're guiding. Benjamin, we have to talk. I'm not sure whether you've guided him well enough. He says he prays for Gathoni, but he doesn't say whether he prays for me, you know. So mine is to appreciate the kind of colleague, employee, and friend that you've become to all of us, and to say to you and your family, poleni sana, may Mzee rest in peace, and we shall all keep you in our prayers. Poleni sana. Thank you. Thank you. Asante sana. So atagali mathianagia na aini haria mari marugama ni megwitwo, just stand up amere wake cirugama haria muri rugama itu ndiramenya ni mukuheo kanya kau karago ndurugame beni githani ndamuona ndiramenya ni mekuheo kanya ni mchungaji lakini to appreciate idea ya ni tondu wa kunyitirira muturi wa muiro tumahori makofi mega ndiramenya ni mekuheo kanya kao ni mchungaji karaide. Asante sana mchungaji, nitwarikia. Thank you sana. Thank you. Thank you muno Royal Media Services ni undu wa kunyitirira family ya Muturi. Turi no gukira wanyu muno no mugitungata baba na mukinyitirira family muranyitagirira family yothe. Thank you so much Royal Media. Again we say thank you. Thank you the former CS Moses turakuona hau tulimenya haria turi kufitch thini wa program yitu ile gidi bigune beta bweta bodogo etwo Joyfrey Mugai mudogo etwo mukirino wa kiama gitabo kia Fish Fraternity na jirimo kire wa Fish othe rugamena igro na ka Joyfrey okay abate kigoro kamwetu. Okay, lero ni rwimbo mwenda rugo ukaja rwa Fish kai na nawe kama rwimbo ni rwega rwimbo ni romanagia goro. So family
nĩ kũigua wega. Fish Fraternity, ũkai mũine rwĩmbo rũmwe tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie maũndũ macio.